Mgathoni Muchomba mheshimiwa Kisungulis. Good morning. Githunguri 001. Mathe wa Githunguri. Good morning colleagues. Good morning. Ndio mwitaga colleagues. Tondu tugitulite na inyuĩ guku. Riu ni boss. Ni boss. Ni my boss. My boss ni Jeff. My boss. Nawe niwe colleague. Good morning my boss. Na wewe my boss. Na niĩ ndĩ his boss. Boss. Yes. His bigger boss. Yes. Mimi mtu mnyonge. I'm telling you. Sina nguvu. Lakini wanyonge wataona Yesu. Ndenda kuya mweke onyembe ngeithia aria marathikiriria Inoro. Right. Na makiria muno ngeithia andu akwa Githunguri aria manyendete mahoyagira manyendagira wega andu a family itu andu a kanitha itu wa kanitha wa ED macokerie ngatho ni kunyenda na kuhoera tungatiria kwa na andu aria othe twanarutithania wira nao biacara-ini ndi macokerie ngatho tondu ni nyonete wega wa Ngai kuhitukira ao. Karibu sana. Asante ndakena gukorwo guku. Riu ri kuria Githunguri na njira nguhi muno muikaire ta hindi wirigite haha ri wathia kuruguria ciari dish cia irio cia ciana cia mathukuru ma primary. Nayo ni project Ngai ahete favor na kanyenda muno igetikirikania andu a Githunguri ciana ciothe cia primary school 54 54 schools nĩ iriaga irio irugagirwo Githunguri igakuo ni marori igatwarwo mathukuru by 5:30 gwikinya 6:30 ciana ciothe cia Githunguri ciana 11,000 18 na magana matandatu ma kindu ni iriaga irio every day irio hiyo na balanced diet na o mwana ariaga 350 grams irio mariaga na magatigia especially twana tutu twa PP1 guthio nginya grade 4 mariaga na magatigia no aya nene ri tuki makiri na itina rinene koguo ni nyihite muno tondu aciari a Githunguri ria ndamaheire riciria riri ngimahoya rutha ndimakire riko etagwo Ikino Central Kitchen ni riko rimwe rihana thibitari rinene we rina mariko ma kurugira ciana icio ciothe makihe rutha heo mbeca ni CDF ngiaka riko ngikira mathaburia maria manene ngikira system ya kuruga itari ya ngũ turugaga na ngũ turugaga na kindu gitagwo briquettes tugikira mai ma borehole tukiiriga tugikira CCTV tukiandika andu riu ni turakire o thukuru hena ga container ka kiosk ga gucavira irio gathaka muno turacoka turandika o thukuru ina andu akuihura irio o thukuru andu eri kana andu atatu kuringana na uingi wa ciana turacoka turandika matereva magukuaga irio ici turandika atumia kuria riko agucaguraga ndengu akuthambia indo riu ngithi kuhana thibitari andu matura mokaga kuona ndira na delegation iraimite kuria gwitagwo Homa Bay ndira na delegation ya andu akigumo ni marokite Kigumo constituency ndira na delegation ya Beatrice Arachi ni erigite guka gutucerera nduraga na delegation ya andu mokaga kuona uria ndireka kuria Githunguri Githunguri hau wokira ni tondu ni kuratwikire mundu wothe rari committee ni mureikuirwo muno ati ni kio murahotaga gwika maundu ta macio ni turonire bara ya bururuko muno Gathoni wa Muchomba how are you able to do those things tondu kuroranio atiriri we ukuhota atia mami wa kuria Githunguri na mamu kahota kuhetwa na 10,000 twana touti and by the way Nyox na Jeff next time ni ndirongerera ciana cia day secondary school ciana 8,000 ukuruta ku mbeca committee icio murera gwate nywe muthia mukehindira mbeca tukihego cia CDF atinago milioni 145 paia 145 ri riko ri yakite na milioni 37 haro milioni 37 galoketi financial igana cigana ya mbere ngikira milioni 28 ici ngicoka ngiongerera mwaka wa keri uhoro githira irio ici ri thiete ngacaria arata akwa ni kuririkana hindi ndekite iruga haria Kiambu ngita arata ngimera cangira IBI nigetha mwana uria utangihota kurihaga kibao kiria ri ngamuikagiriria bangira IBI nigetha irio ici tondu turenderio 45 shillings ri aciari marihe kibao na hindi marihire kibao iyo ni effort ya mujumbe iyo ni effort agikorwo we urakiumire maurigo-ine village ire urathurwo ri ukibange na network very good wambia wokira hega muno agikorwo we wa mahuti-ine village ire nduri network ri ukiruta arataku riu ni ona hindi tanu last year ri
last year ndereheire ndege ngithia America kundu gwitagwo CSW na ngai ni muira na no ndute records bunge kirega kundehera ngioya ndege na ngiriha na mbeca ciakwa ngiikara kuria gwitagwo Washington DC na New York thiko 14 ngicaria rata akunyitira project iriku this year mweri uyu urathirire wa March wa February ndirari America ndirathiete gwika atia gucaria teithio riu nie ni ndibangaga ngathi ngacaria andu makanjira ungiona kahinda uko twikire presentation guku New York ngagika rihasi ya githungu ngeka presentation ona ngienda guhe presentation yo no nguheria ndekire makanjira this is a good project next year ndona uri urahuthira tondu nie tinie njoyaga mbeca ona da fundraise mbeca icio tigathonio neagwo andu metagwo Food for Education iyo ni NGO ihitukitio ati no mamanage wira tocio niyo marugaga niyo mandikanaga niyo matwaraga irio thukuru na niyo metikiritio ni Ministry of Health na Ministry of Education koguo nie mutetire ndakariko na ndamobilize andu maingire ri ngeka atia ngeherera wenge wigwa ndiri siasa tondu no ngiuka kunjira ati ni urafutirwo wira riko nie ndingiguteithia tondu tinie employer waku employer ni mundu uria urarani riko niwe mwene marori macio metagwo Food for Education mandikitwo tap to eat na ni mari twana ni turitha na thaa icio nicio twana tuhuthagira muciarie kagira kibao thaa-ini yo gutukira M-Pesa toria twikagira token cia thitima mbeca cia thira muciari ni areonera hatire handu murutani kana mwarimu ahutanagia na mbeca icio hatire handu wa mucoba kana wabici ya wa mucoba ihutanagia na mbeca icio na hatire handu muruti wa wira ahutanagia na wabici yako Mheshimiwa best management practice na ndiraheirwo gikombe ni headquarter ya CDF ni undu wa gukorwo ndina the best project of the year ndiraheo gikombe na ndirongererwo basisi milioni 8 no mukuria zaidi heti cia irio matina twara irio-ine ire tucarie project imwe tugo supporterwo turaneana Nyaga Secondary School twakirwo laboratory na milioni 8 koguo gathoni renda kuga in short ati korwo wewe gathoni nake kuria kwao kuria caguritwo nyoksi kuria caguritwo korwo twetekira tuguthia next mile no twike maundu maingi muno tutegutinda tukiuga tunangoja tulienda tukakua no twike maundu na tutegweterera Ruto ni tuhetwo pesa ni thirikari nene to mwaka Ruto oke nigetha ciana cia githunguririe na ndiraiga ni uru guka no to mwaka twetagirire oke nigetha ciana irie ndakwira riu ciana ciakwa iraria cia primary next term ciana ciothe cia day secondary school iririaga mubango-ini ucio no acio tutiramahe tutha turamahe kandi ya ATM kandi ya ATM na muciari wothe wa githunguri wina mwana day school per term aririha $500 peke yake per term matano ate muciari wothe wa day secondary school in Githunguri constituency aririhaga 500 shillings only shilingi $500 peke yake per term mheshimiwa wina secondary mbeca iria nyingi day school metagia ni ciake ni ciaraji no curu niguo na cai wa thainya mathi niwe wathurirwo mutumia aheane irio ni ndarengerwo wira ucio wa irio wa curu na wa rajire muciari aragitio mbeca nyingi ciake arute matano ma watchman arute matano ma kuriha thitima thirikari ni tumaga mbeca cietagwo capitation na maundu maya mangi mothe muciari ekagirwo bithi ri marihagwo ni thirikari koguo turaikarire thi na arutani akwa agithunguri othe turaiguithaniria ndirametete na marokite othe turaiguithaniria okorwo ni mwarimu wa BOM menake ni ngumenya uria ngwika ngire mwarimu wa TSC okorwo ni gathina menako matumaga meti aciari mbia mandehere ni nie ndigite-ini riu gwakwa aciari a day secondary school maroria next time igakinyari ni kuiganania mucoba ni kuria haya mheshimiwa maroigo yo niwe twetagirira haya ndagika ciganona ni wagweta uhoro wigie gweterera president na nä mä eri mä ingä må no aterigä gå ka Mount Kenya kuma hä iria kwahagurirwo former deputy president wa kerä Rigathi wa Gachagua hihi we nä å ranyita icera rä rä mbaru kana å rauga atä å horo wä giä gå ka kwa president William Ruto wa mbere ndiraingatirwo kamiti iria inyabaraga gatiba thini wa bunge oni njui gatiba koigite atiriri president niwe wina custody ya bururi koguo president ena rutha guthie anywhere handu hothe arenda gucera ena rutha na mutinge mugiria angiugo muthe ahinge maitho ige ngoroka githunguri ndinge mugiria kiuria ni giki aroka gwika atia kuruguria tabarira cio thi wa na mbere iriku
nä tå raiguire tå må thä nä gå kå rugurio gä thå ngå ri aroka gwä ka atä a kå ruguria tabarä cio thiwa na mbere andå nä guo maroria na niä tarä u ona å ngä rora nginya mitandao yakwa ya gå kå twäkagä ra mavideo na kä rä nä å kuona kå ndå njä kä te mä cemanio last week ona Sunday ndarä mä cemanio ä rä ya gä cagi tå ra kå ria andå atä rä rä Ruto oka rä nä må kamå kenerera makanjå ria tå må kenerere nä kä atakä rä a tå rä kä ria bara ä rä atwä rä ire atwä rä ire maita matatå bara ya kuma gä thå ngå ri magomano kågerera gä thå ngå ri taåni igathiä apurandi bara ä yo yakä two the last 8 years na Ruto nä o wagiririe Uhuru wake bara ä yo okorwo må tiå atia ona Ruto nä oä president nä oä tondå atigire president state house å rä a wetagwo Uhuru agä å ka kå launch bara ä yo president å rä a warä ho rä nä arakarire niä nä ndirikanaga president cio akä njå ria atä rä rä må rathiä gä thå ngå ri kå hingå ra bara na må tingä njä ra nä kä na gä thå ngå ri nä njirani yakwa gatå ndå ngimwira munene riu ngimwira munene nyekire nja ngimwira munene ni ndimenya guria mutwaranaga na mundu ucio waku please tiga reke tutige ndeto icio ngiona ndanakena ndirenda gukwira thogothogo ya bara ĩyo yanjĩrĩria hau for the last 8 years ituraga uguo Ruto we mwenyewe agĩũka akĩronchi bara na agĩkĩra kanyamu ka placard gakekagira this project was commissioned by his excellency the deputy president William Samoei Ruto akĩhanda harĩa kwa Michael in fact hau ahandire tũhetaga kwa Ruto harĩa akorwo na kajeci getagwo jeci ya kwa Ruto twĩ hamwe nginya hau twĩ hamwe agĩka campaign to nĩ okire gĩthũngũri maita maingĩ mũno ri gũtirĩ handũ atoigaga mwahe gĩtĩ 100 days ciakwa kana thikũ igana rĩmwe nĩngarĩkia bara ĩyo nĩarĩkia riria rigite guka githunguri ri ni kuririkana hindi ria okite na helicopter mugwanja ndagũithia finance bill ya 2023 arugama ya microphone ri oigire atia hii barabara hata kama mjumbe wenyu aliangusha finance bill nitatengeneza hii barabara na hindi aroiga uguo ri contractor akoretwo acokia matinga na makanjia nginya kururuma kou marori mari maingi muno marehetwo riria Ruto imire githunguri contractor nake akiinduka na ndere yacokereria kuma hindi yo andu ni maranjuragia atiriri tondu riu ni aragiuka ri aroka gutwira atia na twirite maita matatu horo wa bara iriku bara yo ino hindi yo kire kuhura ni undu wa kuguithia finance bill tondu ari na marakara maingi muno ri mena Rigathi wa Gachagua to makiri nake na ni maririe miari ari meritu muno kinya kwira andu akwa mutikuona maendeleo mujumbe wanyu ni aguithia finance bill ni kuririkana ni oigiria atiriri inu aremia iria ri guku githunguri ri ni ndimuhe mitungi ya kuhia iria itagwo kuras na kiuga atiriri mujumbe wanyu akiaria haha gathoni riu oiga arenda kuras ithano in fact ahothere kiugo kiu in fact ndikumuhe ithano ngumuhe thate akiongera akihura maita na ithathatũ ni mieri igana ni miaka igana ni mwaka na nuthu riu ni ari arehe ndari arehe riu andu maranjuragia atiriri aragiuka gutwira atia atatwiriire na ndahingagia president ro ucio ri agitwira atiriri hindi ya campaign turugamite haria githunguri tauni hindio andu moimirite kumira ni kumwenda twamwendete ta nyama thuraku twoimirite kumira akiorota na ni ndamobilizaga andu piu ngamera no muka muthure Ruto uyu ni wa Ngai reke tumuthure naguo akiorota thibitari ya githunguri we githunguri tauni haria stage ri thibitari ya githunguri ire yakagwo ri haha 500 meters or 300 meters akiuga hii hospitali nikiingia my first 100 days nitahakikisha imemalizika na hindi yo thibitari yo yari njaki ogwo hana no rangi etari na ndekiritwo waya iria cietagwo ducts cia kwambatia miturire yambatagia oxygen ikambatia indo cia thibitari na ndekiritwo ndirica ndirenda gukwira kuma hindi yo 100 days thibitari yo ndagikeno turaria nawe na akiaria ogwo ri yakagwo ni military aingira ri military kirugama nginya umuthi thibitari yo indo iria ciekiritwo ni military ciitwo hakuhi ciothe PS yo wetagwo Kimutai uyu wa health ni arigite guka mena PS wa defense mariro na ni ndamatwaria thibitari yo tugithie through room by room thibitari yo nginya mirango yekiritwo ni miye na president yetwirire 100 days igakorwo na equipment na igakorwo yanjiririe riu andu agithunguri maranjuria atiriri aroka gwika atia na twirite uhoro wa thibitari maita matatu riu nie ngakiuga atiriri ndangikega tu maundu twega ekite ndui mukaba kwaragia ma ni by the way menagirwo kwaria ma tondu riri ndanegena ri ni oragia mama githunguri anataka nini akerwo mama githunguri atetagio ni indo icio ithatu ndagweta thibitari barabara cia mau na barabara iyo ya Ruiru wa Michael Aprans
na ni atetaga ni tondu ni wamwirire kura na nduri warehe na ni atetaga ati thoko ya Githunguri ni woigite ni ugwaka niyo kwanja twereirwo ni Uhuru twatwiragirwo ni Uhuru athiere Ruto na kero karoerera ki ni ekite wega tondu at least mbeca cia gwaka thoko ya Githunguri ni aheanite na thoko ya Githunguri ni turahingurio twina matangi tunyitaneire tugitindikana nginya kihingo tuki launch riu turoje tondu turaronjire na wa matangi ri na turathie na tureka maundu mothe ri aroka kurunjire ngi niki kiatangieterera irike agoka commission akihanire mbeca agugiuka kurora haithuru tondu atuheire ri angienda guka no tumugirie acha haya kuria waruhi ungika campaign no ngithikiriria campaign ciakwa ndoigaga atiriri no ngatigirira andu a Githunguri ni maria mbeca cia makorofia na nguthondeka society na ndimathondekere handu mangi agirigiti makorofia kana macokanirie makorofia twendagie makorofia maitu me society toria twendagia kahua na iria ngika campaign ya nene muno ngiuga mugunda uria wa Ruhio farm wa 55 acres ni wenda gwakwa affordable housing ngirega ngiuga no mwaka twake aggregation center haha ni ngwenda kwanirira njuge mwana witu witagwo Moses Kuria ono korwo Kuria he maundu moru aigagirirwo neragwo he kaundu kamwe Githunguri tungitira Kuria hindi no tuka minister wa Wonjoria ri niwe watindikire aggregation center ya Waruhio yanjiririo na haria Kuria ri ero ni ndamucokeria ngatho no kono tutindikanaga giciasa mundu eka wega keragwo ni eka wega to ni kuririkana ni kwari na ngucanio ya governor uria wikuo na Kuria rwe ni makendaga ite cia governor uko igwa Kuria ni arateta ndaragia na support no finally Kuria ni succeedire na aggregation center iyo ni irako na ikiritwo milioni 200 ma 50 ni thirikari nene nake wa matangi ni agirwo ni gwikira the same amount 250 nigetha ikorwo i partnership ya thirikari nene koguo Ruto angiuka kuhingura Waruhio ri no ndimugirie acha no ndaroka kuhingura tondu tindeku na kwirirwo tikunengerwo riu ri ni korwo ni nie ndirorio gathonire Ruto angioka twarikia thoko ya Githunguri twarikia mau roads twarikia thibitari twarikia kura cikorwo cie tayari Waruhio kwarika oke riu gu celebrate kawira arikitie no ri tondu ni arerwo ni andu a siasa waga guthie Githunguri andu acio kwina inagena muno ground nderekana ati ni nduru muno tondu andu marauga ni nduru uguo okite kuhorohia kana okite kuhoreria ground kana okite uguo rauga ni ndireciria atiriri in my own opinion ngijuria Ruto okite kuhoreria ground tondu ni aramenya kaheka mwaki akirie gaka ka impeachment ya munini wake na ni karegete kuhora aria mamutarite maingatari gathe mamwirite atiriri wa muingatari no mweri umwe andu mariganirwo kiundu giki handu ha kuhorari ni gwakana kirakanire na kirakana riu nginya fiu riu no igwa nginya rwimbo Ruto must go rwe kundu guothe ndirona nginya andu agima riu maroiga Ruto must go ona nginya acucu akuru riu maroiga Ruto must go kiundu giki ni kiarageria gwika atia kuhorahoreria riu akehocia tu project ini na tu project tu twina urugari tondu uru wake ri ithu andu angatwaragia mundo ni turi mathina twikoraga tukiaria maundu kwiranira ciraniro nyingi makiria wa timeline yo tondu ira rira turari na kiri turamuri horo wa hihi thina wake tondu tariu gathoni ni wauga ni kuri nyamu ciari cia hindi ya president ugwitwo Uhuru Muigai Kenyatta project itari ciarika nginya muthi ni twagire na a lot of white elephants na wena magathoni ona Kiambu ciekuo gathoni akiuma gite-ini ni atigite thukuru kana thibitari ugiakwo ni ndoka ndi kwenda kuigwa ta gathoni angio ya glory kogo guthie kwambia ciakwa igatuika riu twina ma project maingi muno manuthu you are right kio wageria gutaria ati ona fareo riri ya president wa ukavere aiguire munini wake ni Githunguri ageka agacoka na thutha no nona andu a Githunguri no mekubataire ni barabara iyo riu rira twatuika riu ni twagia na project ici igacoka igatuika riu no ni turi kura tondu ta riu gucoka gwa kathibitari iyo ri mugacoka nuthu riu na indo iria ciothe cirairwo ri ndona riu no mwaka tucoke riu ningi twike budgeting ri no already ni twekirite indo icio riu ngona atiriri president witu ri ni ari kiheo gia kwaria he's a good orator ni andu aria maragia maguta no ndari kiheo gia kumanage uria oiga wikwo ndari follow up agacoka ageka uguo ni siasa piu ni ahuraga siasa nona andu emwe kuhura siasa piu kuhorania andu uguo kahorania ugathi hario kwendaga ukaringio hario kwendaga ni ari kiheo kiu riu problem iria iho ri uhoro wa kwaria muno ri ni aretega
Agakoraga akiuga maundu riu wai ndaiguire akiuga horo wa kahua ngaigua akiuga atiriri ati kahua kararihwo wega tondu ni stabilizete na gwikira mbia wa kahua na niä tondå ndå raga kahua na nä må njå ä ndå raga kahua-inä rä na gå tirä kaå ndå ga kahua gekagwo itoä rä niä ndä rona ta arahenanirie ndå kaba kwaria ma tondå rä rä aroigire atä kä rire charifandi iria atwä rä ire 6 billion na nä maheni 6 billion atwä rä ra na atangatha mena Rigathi wa Gachagua to matangathire na Rigathi wa Gachagua moima cabinet I still remember na må ngä enda ndute evidence no ndute evidence mathire cabinet maima cabinet makitangatha makiuga cabinet nä ahä tå kia twä kä rä rwo 6 billion William Ruto agä riria hwaĩ na we nyoka bindira kunia hau kwanja urari muthaka muno na kawiga gathaka taki araugire ati ni ekirire charifandi 6 billion ndekirire 6 billion na ndina wira na no ndwarwo igoti-inĩ rũcio okorwo nĩ ndĩrahenania ekirire only 2 billion 2.1 billion na ndekirire account yake PCU abotige nyoka vi 2.1 billion 2.1 billion only na ndekirire account ya KPCU kuria tukombaga mbeca ekirire commercial bank na akigura treasury bonds na mbeca icio na report ya auditor general ko ni muthomaga tanie muthie muthome iroiga atiriri no waheanire rutha mbeca icio ciekirwo commercial bank arimi no ma access mbeca icio acha tondu ni ciarite ciringi milioni 181 ri interest yeyo kana maciaro macio ri ni mao ni marimi you see now how ni hondo igatirire president witu athiaga gekora uria roigite tiguo kuhana tukwaga kumwita mundu wa gutuhenia niki aracoka roiga atiriri ati kiria gitumite kahua kagia na thogora mwega ta kuria githunguri gwakwa tondu kuria andu ni mara celebrate kwina maciaro megari ati tondu ni arihiire andu mathire arimi akwa kuria komothai marabururuka maroiga atiriri ithu twina thire wa 55 million na ni twatwarire document ciothe uria twetitio ni Cherugui na tutire twarihirwo ona ndururu kaya arihiire ya ni arimi arikwa mere makwandikire haha mitambo-ini ni arimi arikwa cio maheirwo waiver ya mathire ugwa roigire hwai riu ndatuga yake ya kwaragia umuthi rucia koigo ni ramuhingica giciaca na akaheo ritwa mundu wa maheni na nie ndingimutetera uhoro-ini wigie maheni ndingimutetera no he kaundu kega gekitwo na nie njaruga kaundu kega ni kega riria nie ndaingirire kuria kahua-ini gwakwa ngiuga no mwaka gucenjio governance ya ithei na cooperative society ni ndaheirwo support ni thirikari muno tondu hindi yo minister uria wari kwetagwo Cherugui na niahuraga thimu nginya kwi director wa cooperatives commissioner wa cooperatives akanjira nyitirira wa mucomba acenjie governance gwake nigetha mbia icoke kuri arimi mahoro maria mothe marari ku marariagwo ni andu aria metagwo millers marketers na brokers mahoro macio mothe marahumbirio ni kindu giki tureta DSS direct settlement system tondu mundu agura kahua within 7 days arakorwo ekirite mbeca account ya murimi kau ni kaundu arekire kega ona gutuika hena kamsakira kararutirwo gatarangenia tondu ndironire gasakira kau gakuga ati murimi ikagirio M-Pesa direct nigekuraga societies tondu murimi ikirio direct ri yacokeria society kindu yokaneane ati urengo ati ndokai gasakira kau kararutirwo kindu November-ini ri ni ndiracaria mundu witwo Oparanya in fact ndiracaria appointment na Oparanya ni ndimwandikire marua nigetha nie ndita coffee expert to nie nditaga coffee expert to nie ndi mundu wa kahua kuma ria ndari guku kwa Inoro nduraga micemanio ya kahua ni ngwenda ndimutare ndimwire atiriri ona okorwo ni arenda arimi matumagirwo mbia thiini wa M-Pesa yao ri reke mbeca ciumage githei nigetha githei kiu gikamba gikeriha hathara ya gukonyora kahua kuriha thitima kuriha andu a wira murimi akanengerwo kindu etegucoka gwitio no mbia cio ima Nairobi itumirwo murimi wina thire wa we gwitu kuria gwitagwo kamucegeri ni agacoka gucokeria githei thire ndagitikira koguo William ekarevo rioke no ekire ngeji anyihanyihie kiria na mweciwa gathoni wa mucomba Kisunguri Massive ni turathie na tukiraga uhoro wa akuria akirima-ini ni tondu riu icera ria president ria mbiriirie muthenya wa umuthi mathe augaga aragi uria kuri amenagwo ni tondu wa kwaria uma na akauga kiria kiega tukauga ni kiega haria hekitwo tukauga ni heke haria hatigarite tukauga ni hatingiaru
tiri undu ngimuthikiriria umuthi turari icio ciegi icera na ngwiciria na njira nguhe ni waigua uria guikaire na ndiwe uria werwo kwanyu guikaire atia kana mumwetereire kurathi atia. SMS itu ikoragwo ri 22989 no twandikire nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria kurathi na mbere. Ni thaa ithatu itigitie ndagika 19 umuthi ni muthenya ungi mwega wa Tuesday na to Tuesday ni Tuesday koragwo njega maundu makoragwo mari mega. Angikorwo no wende gwibanga ikara wega stand by tukunengere na tugutugera rucini rwega rwa umuthi thaa ithatu itigitie ndagika 19. We mwega niä njätagwo mucwe kuma kwa Inoro. Benson Kamau Muiruri wiku Narok kwa itũra rĩrĩkũ? Ni handu hetagwo Sokomoko. Ureka atia Narok thaa ici? Mwaka-inĩ no twambire kũrũgamio ũmũthĩ ndirĩ wĩra na wanjũkĩria toro. Mũndũrũme arĩ toro thaa 4? Kwendaga kwanjĩrĩria kũhũra nguo. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeretie na my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ndatwaraga mwana form 1 akĩmwangũhĩrĩtia ngũrĩaga mangwĩciagene na mbeca gũtwara mwana last year akĩnjĩra we ndũkamake ũkarĩa mbeca nyingĩ. Rĩu Benson tamaka nĩ warĩa mbeca nyingĩ? Rĩu we nĩ wahotana ciringi milioni 3. Wega kwĩ Ngai, kĩrori wega mũno kwĩ Ngai. Witũ nĩ Mũrang'a. Mũrang'a itũra rĩrĩkũ? Mũndũ wĩtagwo Gacoco. Kũu manja ithe wa Kristo. Gacoco ndĩ hau rĩ harĩ njĩra ĩno ya nyoka nyoka. Ya nyoka nyoka. Tũ nĩ harĩ hakuhĩ kwa minister rĩ he njĩra ũkũingĩra nayo hau ũthiĩ handũ heta booster-inĩ. Booster-inĩ? Booster-inĩ rĩ. Witũ na hau ngurumo na kũu. Rĩu gĩkũnje kĩbarĩ ume oro Naroko. Rĩu tũgĩcemanie kuo mũthenya wa Jumatatũ. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Ikihanda wega thaa ithatu rucini ni tugukorwo tugithomerwo mohoro na njira ndaya no ndu uria wina bata ni ati ikihanda thaa ithatu itigitie ndagika 15 ni tugukumenyithia maria tuhaririirio ikihanda wega thaa ithatu rucini. Undu uria wina bata no kumenya umuthi ni kwega na nikio ndira twambe tuhiuke kwa andu megwitwo Citizen Duka nigetha tumenye uria maundu maikaire. Turaingira ni tondu wa Easter holiday riu ni tondu wa Easter basket ino turakwira kiro 2 ni undu wa gutuika ni ukwenda mutu wa gukarugira andu cabaci to mandathi to pancake ithu tukugura bagiti 2 thogora wa 270 kuma 290 ni wega tukwire atiriri kiro 2 cia premium basmati mucere magana matano ma 89 kuma 767 ni ukuona lita imwe ya maguta ma kuruga ni tondu wa mikado 299 kuma magana 350. Riu ta imagine we na kilo 2 cia sukari 289 riu we ukuriha 1,000 magana mana ma 47 ucoke uhonokie 259 ukubatara gwikatia uthiaga thimu-ini yaku ukahihinya *487*5# kumagia hau ni ugucoka ugie na kanya ga kurio urenda gwika shopping yaku ko chagura Quickmart wario Quickmart egukuria urenda basket iriku uga Easter basket warikia ni gucoka igwikirire kindu gigwitwo kindu igutumire code nigetha uhote ego prompt riha wariha ni ugutumirwo message thie nayo kuria gwa Quickmart wike shopping yaku maundu magire. Hatiri undu ungimuthikiriria na niguririkania ati kondu kwitagwo pata pata ni ligi ya mubira wa maguru ukihotanira ginya ciringi milioni 3 thiini wa ndagika 2 guku maundu ni magirithia makiria uraheo boost ya odds ya kuginyagia gicunji kia 100% no hokaheo bonus ya ciringi 50. Ingira patapata.com thakarigiria gothi wigwatire besha hau ningi gwa shabiki JetX kwina kimanjika gia ciringi milioni 2 besha farifari ni besha cia kwihotanira o wiki. Ingira gwa shabiki.com uthake JetX oro riu amukwina ciringi 50. Telefoni wa gatege aikaraga wega na ikaraga handu iguru athiete mdogo ikihanda wega thaa ithatu rucini maana mutugukorwo tuhaririirio ni muhia wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ciehanda thaa ithatu ni tugukumenyithia ati aikari a Nyeri na Laikipia gutariria matanya mao oriri mutongoria wa bururi atanyitwo kwao umuthi onjoria thoko-ini ya Kagio Kirinyaga ni matetetie thirikari ni thutha wao kurutururwo niguo ikarugurio rucio ni Mugathe Ruto na namba ya ikuo kurumirira githingithia kiria kiragumeire bururi wa Myanmar gukinya andu 2,000.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na nĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa kana, na mweri wa kana maũndũ marĩa marĩ mbere nĩ maũndũ mega mũthikĩrĩria. Hihi nĩ rent, school fees, hena thirĩ ũrabatara kũrĩha, rĩu nakuo kwarembesha maisha twi mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũcenjia mũtũrĩre wa Mũkenya na kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, ciringi milioni 1, ciringi milioni 1.5 na ciringi milioni 3 no hotwe namba cici ya ciringi 10,000, 50,000 na ciringi 100,000 ingĩra kũrĩa kwa lipa na M-Pesa, ikira paybill number 525241 account nĩ kiugo Inoro, voucher nĩ ciringi 100 tu wĩhotanĩre. Gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩkire mbeca maisha nĩ hetũkie gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Tuna ndagĩka ingĩ 12 gatagatĩ-inĩ ga icio twĩna ndagĩka 7 na mũheshimi wa Gathoni wa Mũcoba, na Gathoni wa Mũcoba nĩ erĩgĩte gũtuthũra gĩcanjama tondũ akoragwo kũrĩa kwa kwĩrĩkanaga akoragwo kũrĩa kwa former deputy president na kiuga deputy president atige former deputy president atige kwaria horo wĩgiĩ ũteti o wa haha na kwajaririe gĩthũngũ kĩingĩ mũno gĩa gũtarĩria kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda tũkuoe ta mũtongoria wa bũrũri onawe act na wale na ciugo ciarĩ na hinya mũno nĩkĩ gĩa gũtindĩkire nginya nĩgetha ũkinye rĩu gũtuĩka atĩ hold on andũ arĩa hostaga hakĩrĩrĩ mbeca ndĩrĩ ndoka ndamoria maugire atĩrĩrĩ Gathoni nĩ atũkunyanĩire ti ndakoretwe witũ we ndũkoretwo wĩ gĩtungati nĩguo kũratuĩka yaremirwo nĩ kũgũrwo nĩ William Ruto hĩndĩ ya finance bill 2 no rĩu yaremirwo nĩ kũgũrwo nĩ William Ruto hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aimpeachagwo mbeca ciaheanagwo nyingĩ taki nĩ rĩu Gachagua arangorire ngĩrũĩrĩra rũrĩrĩ nĩguo kana tiguo nĩguo we mwenyewe deputy president angorire kwa gĩthũngũri agĩũka kũhũra na akĩhandĩra andũ nĩ ũndũ wa kũrũgama na rũrĩrĩ na kuga atĩrĩrĩ nyũmba ici tũrakĩrĩrwo nĩ igũtũkia 5% ĩno twekĩrwo ya iria nĩ iratũgia na by the way nĩ nĩyekĩrirwo hinya twanjirie kũrengwo 5% hinya kahũa-inĩ hinya macani-inĩ Gachagua we mwenyewe nĩ wokire kiuga atĩrĩrĩ nyũmba icio nĩ igwakwo gũkũ gĩthũngũri mwende kana mũtiende twĩ hamwe nginya hau koguo angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkoretwo akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩ nĩ Gathoni no mũhaka tũcokie makinya na thutha ndiũĩ Gachagua rĩ kũ 207 na 208 niĩ ndarĩ gũkũ kwa Inoro na no mũririkane karũgano gaitũ ga 207 208 kanjĩrĩirio o ũguo karanjĩrĩria twĩ hamwe nginya hau na nĩ ndatigĩria njaũ na mũkami mũgĩ nĩ atigagĩria njaũ niĩ ndirĩ na haro na Gachagua Gachagua nĩ mwana witũ na nĩkĩo ndarũgamire kũrĩa bunge ngĩmũdefend na nĩ ndĩmũdefendete kũndũ kũingĩ ona inyuĩ mũtoĩ na nĩ ngũthi na mbere na kũmũdefend no harĩa oima nja ya ũhoro Gachagua kambe ĩyo yake gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra hey sir no wa Mũcoba peke yake ona Ruto nĩoĩ oima nja ya ũhoro ndĩmwĩraga hey sir oima nja ya ũhoro ona rĩrĩa ndatũraga gũkũ rĩ tũratũgianaga na Kibaki president ũkona mũririkane na Wangari wa Karũa nĩ ũkũririkana we ndiũka hĩndĩ ĩyo nĩ wakinyĩtie magego mothe ndarĩ gũkũ mũnene ndarĩ gũkũ ũkĩmwete ndarĩ gũkũ rungu rwaku ndarĩ gũkũ with all due respect my brother it's okay with all due respect it's okay Gathoni wa Mũcoba nĩ akuo ũrĩa hana niĩ njaragia ma na ndiconokaga kwaria ma tondũ ma icokaga igathiĩ igathara mũkahũra mũgacoka mũkoiga na mũtumia ũcio harĩ ndũ augaga twĩ hamwe nginya hau ndũ ndĩroiga na mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa agethithimũkwo mwĩtĩkĩre tu mũthikĩrĩrie
okorwo nĩ tũkwenda rũcio rwitũ na ciana cianyu ikagia mawĩra na ikandĩkwo mawĩra ma thirikari na matukane na andũ arĩa angĩ rekei tũcagũranie nĩ atĩa tũroiga national television na nĩ atĩa tũroiga gũkũ kwa Inoro na nĩ atĩa tũroiga kũrĩa macinani na niĩ tondũ ndĩ mũtumia mũũgĩ na Ngai nĩ ahete ũũgĩ ĩtĩkĩrai gũthikĩrĩrio ndĩroiga twĩ hamwe nginya hau tuthikĩrĩrie biũ Ruto agĩũka kũrĩa rĩ no mwaka tũmũrie citũ ciha tondũ oka kũ gwitũ no tuoka national platforms rekei twaragie ũhoro wa rĩrĩ payslip ĩrahutia Mũturukana ĩkahutia Mũgĩkũyũ ĩkahutia Mũjaruo nĩguo twanjia kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa tũraria rĩ nĩ twarie maũndũ marahutia andũ othe nĩgetha tũtikae gwĩkĩrwo gakona-inĩ tũrĩa ike 207 208 twekĩrio gakona-inĩ tũrĩa ike na nĩ ũrĩa gwathire na ndoiga nĩ gũtigĩria njaũ tondũ Mũkami nĩ atigagĩria njaũ Ruto akĩaria hwaĩ niĩ ndũgamĩrĩirie arĩmi arĩa othe marĩmaga iria na nĩ ithuĩ twĩ mbere thĩinĩ wa Afrika harĩ kũrĩma iria tũkamaga thaa mũgwanja tũgakama gũgĩkĩa gwitũ atumia ũkĩhikia mũtumia wambaga kũmũria nĩ ũkahota gũkĩra kenda gũkama pre-qualification ya kũhikia mũtumia gĩthũngũri-inĩ no ũkĩre kenda gũkama ta nyoka biũ ũrĩa kagira gũthiĩ kwa Inoro nĩ ũrĩ thithi wa thara na gĩcoro kĩa ng'ombe na ndinoho cia mĩramba haro sorry nĩ gwĩtana ndigo gwĩta ndinoho rũcinĩ acha kũrĩ andũ methithi wacio thina mbere Ruto aroigire atĩrĩrĩ nĩ arutĩte wĩra na cooperative mairia na cooperative ciothe irarĩ ha ciringi 53 nĩ mũraiguire kiugo gwitũ gĩthũngũri 53 tũtionete acha ũraheo kĩ tũraheo 48 47 na mĩaka 10 kuma 2015 to 2025 tuongereirwo na ciringi 10 peke yake koguo mwaka tuongereirwo ciringi cumbe wongagĩrwo na ciringi thabuni wa gwĩthamba wongagĩrwo na ciringi president akĩaria nĩ amenyagia atĩrĩrĩ ndararĩria andũ maranyuaga cai nake kahoteri-inĩ ararĩria bũrũri mũgima andũ athomu andũ mekaga mathabu andũ maramenya ũrĩa kũhana koguo president akĩaria ũmũthĩ kũrĩa gũthiĩ-rĩ no hoe arĩa mamũtara mamwandĩkire mamwĩre mũnene warie o maya twakwandĩkĩra na ndũkoime nja yohoro tondũ hau nĩho gũthogothanaga agekora nĩ aheanire indo tondũ hĩrĩ gĩte gũka Nairobi horithirie na cabaci nginya tũkĩmwĩta mũndũ wa sapo tondũ rĩu-rĩ priority andũ a Nairobi nĩ maĩ na kũrĩa Vaivu-raini na Kasarani nĩ thoko kana nĩ cabaci you see nĩ ekũbatara a package wega onio ũrĩa president yaragia na acungaga mĩario wa mũico-rĩ rĩrĩa ndarĩ handũ ndarĩ chair wa committee rĩu ndũrĩ kuo ndĩrerwo thĩ ngaruga gĩcai rĩu ĩko ndĩ kamĩtĩ ya kũruga cai ĩtagwo atĩa welfare members welfare and catering ndarĩ kuo ndarĩ kuo niĩ ndaingĩra kamĩtĩ ĩyo na ndirĩ share ndirarĩ chair kũrĩa gwa Katiba rĩu ũkwĩke na mũtumia ũyũ nĩ araria maũndũ ma Katiba no na ndigatigaga ona mabuta wĩra no ndĩrĩmeraga Katiba karoiga na nĩ ndĩramaikarĩire mũno tondũ thirikari ĩno nĩ ũndũ wa affordable housing rĩ nĩ maraire mĩgũnda mĩingĩ mũno tarĩu nĩ maroire mũgũnda wa approved wa ciana Kabete ciana iria ciothe ciare maciarire ciare manjera ri tondu ni underage ri iratarwa go thukuru itagwo Kabete approved mugunda wa Kabete wothe ni maroire maraka nyumba ni ndiramaikarĩire muno matikoe migunda itu irigari ngahuthira Katiba kariku na ni ndirarugamĩrĩire National Land Commission koguo ni ndirahotaga kumanuva gathi kwa Land Commission ngamera mugunda uyu ndukoywo riu maronire no thengire maranjikia nja no nderwo atiriri ni mujumbe tu manake wa kuria Beruguti witagwo Nelson Koech ajira atiriri wa mucomba ndukarakare ni tondu nirarutirwo kamiti ya Katiba uratwarwo ya kuruga cai mundu wothe wanatwarwo kamiti ya kuruga cai atuikaga either president kana deputy president niguo njira na nĩ ma tondu nake uri ari Gachagua ari akirio hau welfare ona nĩ kwamba kuonio kurora na maundu ahe mwe kanjira te ndukamake ndoi kumwira weri na wewe umwe aria maragia na icungu ari mwakinjikirie kuu kwa cai niki aje ndukamake iyo nĩ dalili ati ni urakura na ni uguthie kunene ndina kiuria kirendera kuria wauga president ena his at liberty guthi kuria guothe angienda thini wa bururi witu wa Kenya andu aitu wauga ni maranegena hihi okari tondu ni egugiuka ndagutira gukari twagire ni kwibehave atia oka tondu kundu marathi makaugiririo kundu marathi makaiywo indo ciao oka twagire ni kwibehave atia ka twagire ni kumuria ciuria ka mbere nie gathoni nie
ungejuria ni ndingithi gutinda ngihianirio hau ndimwetereire oke ahenie maheni maria turite ahenetie hakuna haja ni ukorwa roka gucokera thoko I mean otigana thoko ni njegega atleast ni ronekana ni raturaturwo ona gutuika maturaga wiki no wiki iyo magaimuka ngwicianga ni mariaga njaro nginya mbeca ciikirwo hatiri bata wa guthie hau kwanja kwaria cia thibitari tuturaga twaragia tuthi tukaria na riko ranjira atiri Gathoni ni tucemanie tumuhingurire thibitari mwanjie kuheo dawa I will be there in the morning korwa ranjira Gathoni ni tuthie tuhingure barabara ni ndona ni mwarikirio barabara cia mau riu heka barabara karatugiana ni ka mau twagekirite mutambo-ini wa mau kuma kwa maiko kuringa marige handu hetagwo marige ka barabara kau ni koru muno nie ni ndi mbeca cia maramu na no ndegekire maramu no contractor ndangĩnjĩtĩkĩria tondu already ni ahirwo contract na niwe wagirwo ni guthondeka kabara kariku na ni arihirwo manuthu ndarĩkĩirio mbeca riu thiaga ngamwĩra atĩ ndũkĩreke ndĩkarĩme njĩkĩre maramu we woka na rami ũkangorerera akanjĩra aca weka ũguo nĩ ũgũthũkĩria contract yakwa na nĩ ngũgũtwara igoti-inĩ riu no igua riu niĩ ndĩrahũrwo nĩ wananchi kabara nĩ kaheanirwo tenda na nĩ 3.1 kilometer very short distance gatũraga gathũkagĩria atumia magũrũ hau atumia maragwa na nduthi makoinĩka magũrũ koguo William rĩ ningienda oke anjite arikitie project to commission tukaina dasi nake tukamugira ngemi tahana ngemi no muthi nie ndire na time ya guthi kurugama hau aheane ndeto ona no ndĩcinũrũ gatagatĩ-inĩ tondũ ndimuhũragira makobi no ndĩtindĩkwo nĩ andũ ake njĩkwo matharau niĩ ndĩ mũtumia wa mũndũ reke njikare nyũmba ningĩ rĩ ndĩraigua kwĩna anake aroka nao anake acio maroka muthubara wake wahĩtũka makaingĩra nduka makabora makagutha atumia bagi ona he mutumia by the way ndironire arutirwo nguo bagi amĩohete ũndũ ĩtangĩguthĩka arutirwo blouse na bagi ĩgĩthiĩ niĩ gĩconoko ta kĩu andũ agĩthũngũri kaba tũtue macani na tũtue kahũa na tũkame ũhoro wa gũthiĩ kũng'ang'ana na anake niĩ kaĩ ndiĩhota Yeka ndĩ mutumia wa mũndũ reke njikare nyũmba tathikĩrĩria icio nĩcio ciaca rĩ every MP will get a 366,011 pay increase from Tuesday 1st of April 2025 mbeca iria mekĩrĩrwo nĩ andũ megwĩtwo SSRC o rĩrĩ andũ aitũ no gũkua marakua nĩ ng'aragu SHA ndĩraruta wĩra wĩ muongerera kanyamũ we reke nyambe ngwĩre iyo itagwo sensational reporting mbeca icio mararia ũhoro wa mileage in fact cikoretwo cirĩho kiria cirekagwo rĩ twaheagwo cia allowances rĩu marenda gũciĩkĩra cie pay slip-inĩ nĩgetha irengwo igoti twĩ hamwe nginya hau mbeca icio cia mileage rĩ arĩa me Nairobi na Kiambu na hakuhĩ na Nairobi rĩ ithuĩ tũraheagwo tũbeca minimum twĩ hamwe arĩa me Wajir na Isiolo rĩ na Turkana rĩ kũrĩ mũndũ ũinukagia 3 million per month allowance treasury ro igatirĩrĩ ndũngĩheagwo 3 million allowance na ndũrarĩha igoti nĩ ciĩkĩrwo mũcara-inĩ nĩgetha irĩhe igoti nĩkĩo mũracithoma headline mbeca icio irarĩ oho ciraheanagwo cia allowances irekĩrwo mũcara-inĩ nĩgetha tuongerere gĩkabu kĩa magoti koguo hatirĩ na increment. Thank you very much. Nyokabi ira mheshimiwa Gathoni bye bye tumwite mathi sasa sisi tunakuja Kisuguri tunakuja kukura Sunday siku moja hata tunasoma by the way Kisuguri sasa mugathoma kanitha uriku tugathoma Ayubu Kenywa PCA Ayubu Kenywa thank you mutungatĩri wa kanitha ũcio nĩ mũrata wakwa mũno na andũ acio nĩ manyendete mũno Ngai andeithia ndakorwo ndĩ kuo rĩ ngĩko hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrabangĩirwo rĩ nitakuja no problem na mwĩkaribu mũno Inoro na nĩ mũtũthiĩ na mbere gũtũteithĩrĩria ũrĩmi-inĩ witũ na mwĩre muona muoka mũkera arĩmi atirĩrĩ makorobia maitũ tũrenda macokanĩrĩrio twendagie twĩ kĩndũ kĩmwe ũrĩa twendagia kahũa nĩgetha at least mũrĩmi akahotaga kũgũra kagombe na maciaro make ma makorobia. Thank you very much. Mwĩthũngũri Ngai amũrathime Mathe wa Gĩthũngũri. Thank you very much. Arĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na tũrĩ na mbia cash money ciringi 500,000 ciringi milioni 1 kwa mbeca maisha namba nĩ 525241 thaa ithatũ twatigia ndagĩka 56 tũkũnengera 1 million bob.